Communication nere kuingirana. No cio communicate nake. Kwaria ne authoritative. Ego hotera example kumunyite. Ikaga rimera gafara na bathi ya andu 26 mena ndereba aiki eri akarugama hau akaiguithia ahituki makayura ngari na ngoda weciri ha pastor Murithi we wa mbere matatu-ini andu 28 no geterera andu 27 ino mariuka no gaikara thi ni uria waiguithio hau we hokete ikanga riu Eunice do ikanga ginya communication ya one ginya tofabo wona ginya we ha murigo waku agotungite ikanga rigakuria madam ni nyahururu uka guonia ikanga rigakuira murigo ginya mwana kore makua ginya mwana ikanga rigikwaragiria eno niyo irakura ri to ginya ihurira ha madam ona ithu tukuraga turihuriria ndukangemi ya kuona ya kwirwo maundu mau rero ni aya ukaingira ndirikanaga hende ndari matatu-ini ndeikanga ngari emwe ne yatutindikire muno itwe kiaga kuihura ewe ngikihura mbere itu na tondu Ngai no andeithagia ngithikirwo kama murango-ini ciari matatu ile cia nguonete ko cia kurorana ngithikirwo kama murango-ini wa matatu iyo cikuaga andu 7 mona andu 7 mona uyu matigitie andu 3 maihurie ngithikirwo kama murango-ini ngiuga ngira andu acio mari thiini inamia yuthi wanyitukire ndagika imwe turirikane mioyo ya andu aria moragirwo ni ngari no mutunguru iguru kira ndagika imwe mutanakura turirikane mioyo ya andu acio morageirwo ni ngari no mutunguru iguru no wahituka gitugutana kinya kanyinya-ini hau factory-ini ohetwo mutunguru iguru ngikira oguo othe makiingira itu iyo itagwo ndore mundu waruma ndore mundu weka you have just communicated kana nyinya mjui mimi nilikuwa maganga kai mukwenda ndemure maita maigana ndenda hukuania communication andu makauma makaingira yanyu ukona mundu ucio ninge mitera mutumia unge na kauna mwana communication agoka kaingiria mutumia ucio ngari na kamwira madam ikarathi ukona mutumia wina kiondo okite oguo mukuru wa mami akoria ena giti akiro mathi ndukamake ukurugama hanini stage ino ingi ndereba ni arauma uikare thi ma akaingira etikitie ndereba ni ekuma mundu ucio kaiguithia andu 28 makayura matatu na we mwena murume gwi inyuere nyumba tu na mutingihotana muri yere you are just two no mundu mwe kaiguithia andu 28 magakira ngari ka ginyake makarugama na makanyita cuma ni the way he communicated from today stop talking start communicating nete kuga twaragia na Ngai njira-ini egie kuhoya tukagia na Ngai uria ndamubundithirie Sunday na twaugire kindu kia mbere ni uguo pastor na family yake meka you dedicate yourself for God uguo ne kuga I am present nenda dedicate 2 you have a God deity ugie na Ngai ni ndakurite go deity kirio hoyaga wale kia kugia na deity ugia na worship todo deity Ngai yothe turagine ku worship number 4 kirio na me worship na kio todo gutire worship empty-handed you cannot separate love and giving amugai todo arendire kire ndiga gukothe na moko jokeria akiruta muru wake wa mumwe ni todo akwenda aikoro kinya Ngai we mwene enda ni aheanaga ndonge separate kwenda na kuheana if you love you have to give haria haheanagirwo kiu aheana kigongona igongona riu ria kuta indo icio cioka cia matega ma mugunda he haria itwaragwo ndungitwara matega hai ni hwea asa nikio hena kigongona na ndamubundithire Sunday kimuria niki gitumite haria he iguru hatiga na haha muri to kigongona nginya gikorwo above you etiguo nikio haria he iguru kigongona ine wakinya indo ciaku tondu itingitwarwo anywhere itwaragwo kigongona ine
cikamukirwo nĩ mũthĩnjĩri agacithĩnjĩra Ngai. Iyo nĩyo chain of communication. The communication ini you kwaria na Ngai waku, kwaria to communicate with God, convince the haria haragerio. Tara utiga thimu irokire cia mihuko tene rira kware thimu cia box tothia handu hanene muno. Ne ndirikana henda ikaraga tana cia chini ndenda kuhurira mutumia uyu thimu ndawokaga handu hanene muno sa ugathie tugacoka gakora andu ta 30 ukara raini muri mundu wa 29 igathukana kaja kuhurwo ngudi kwa na thimu icio ni njega no ciararagia andu amoto kwendea guthago ngudi gaita maciringi maiki mundu akongania kono gya kuri niki gigutuma walk nigetha thi haria mode of communication iri. By the way, tiate mutingihoera mucii, you can do it at home. Mokire niki tondu ha ni communication mode, ni haria call box ironekera, ni haria kigongona kiri. So andu aria maikagira Ngai moko makauga ni ndanogirwo ni kanitha hoyagira nyumba. Watch out. The altar wants you to come kigongona nikira kwenda we present ho. Number 2, inywe ahujia mutire mwera andu aya na reke ndi mubremu ahujia, me not being one of you guys, ahujia because you taught people aterurimi rwina hinya wa kwetheriria mwene muoyo ona gikuo. So people do understand the tongue has power. Nikiwonaga madness, Pentecostal madness yandu makiuga mwaka ono wakwa ndigokua ndahuthira rurimi rwakwa ni ndohora, I possess, I hold, I catch. Atene kuhuthira rurimi ni kuhuthira rurimi, but are you using the tongue to communicate or to talk? Kuni kwaria na wale kuga hidare ni yakwa victory is mine, victory is my portion. You just talked, then you went away. You didn't communicate. So the worship is talk, aria, reason, offer. That's the sequence. Etia, uga, vikereria, heana. Ogwo ogearia, osoko ago vikereria, na doheane, you just talked. That was not communication. Okaha pastor sa. Tararai haha. Dakora pastor sa. Rosio, odio gakora petiko na admini na muikarethe na mamenye uria guku tugucenjia kwa Sunday school na kwa teens na mwicirie muno na ndamuhe mweri umwe mwicirie uria mureka mufikirie vile mnafanya ndikwenda athuri akanitha orimo na mapasta mawana na no igua ndirenda kuona undu urekwo ndathi kiu nikindeka netwaria noyo netwaria nikindeka no waria ewe mbauno mamahoya manyu nikio gutari aja kaitoke haha ringi pastor bishop ndĩreciria twakire mateenagers tondu nĩ manenehire nĩguo na nĩ maramboeka gutukana na Sunday school. Rĩu nĩrĩ ũngĩona Petico ndagaga Monday chairman afternoon admin onake no tũmũ request oneke Monday yo. Then what is in your mind? Turore area ĩrĩa twĩnayo kana nĩ kũigana gwakĩra Sunday school. Nĩkĩ tũreka ithuĩ twĩho hĩndĩ ya mbere ta imagine ũguo nĩguo mwĩkaga mbere ya Ngai na Ngai akororete ũũ ndoka mbere yaku karora nĩ mwaka mwerũ papa nginyoga kwaje pasa sasa tunaenda tena magia maru kila mtu kwa magoti. Thank you niko ruta ndogo to ne mane ku tumete ngo muthingi witu riu ene we Ngai na ni ndi mucirika
baba ndoka ithe itu mutura muoyo na ndoka twana mwaka mweru ngai mwaka uyu uhe muthuri uhe mwana ngai mwaka ndenda twana tutu ona kungihota kama hatha baba unengeremo ucoke ngai witu uhe wira ni ndenda kia kamurubura maguta baba itigutura ciana kirwa TV ni ngionaga uguo na maitho ndeke keho ngai na nie ndi hindi ngaheo baba ndareka kuthima ngoro ringi roho wa matatu ndauvunja koko ndau roho wa matatu ndaunakwa nimeushika mmeo na onaninge covid ni ndaregana na gikuo ndiriko ndongothie ndego kodike huba nguo tais my portion tikurara na tikurigia mandiko makuma ugete ndigakonde mutingwe ngakoro de head ngai witu ndagwetie mai makunywa matheru ndikunywa maroerenge ndarega roho wa randirodi kugutha gwakwa ngai ndakomithia randirodi ciana ciakwa ithome tarai ngai uri kaire rai ngai uri kaire atia we guruka warikia we ngari cia kamae na nduthi azima uhure we uguo no gukorwo ngai atiga gwa kiuria nikio ucio kugaga ya ona taruga na atati kukira mundu urugamaga akari andu makorania nauga ati ona hujia ukire manyitaga microphone ukwane njiguagira andu aria makororora yatha muno ngai akororete uguo ndaria wena Kristi na coko gukira kuga amen rurimi rwina hinya rurimi wagwika atia rurimi rwina hinya Dithemba no mugacarie pastor na ihiga ati ako wapi pasi ako wapi alisema na olewa mwaka huu tumuriza tawani na dina geithio ginya geithitheri ako wapi tondu nake no kwaria aririe ni ati haro mweni ko ne priesthood ucio muita murithie ku omure tereri but you don't know how to communicate with the altar. Oh my you don't know how na communication taru tuge turari na mutungateri na thimu ingirengeka tukiaria mundu tiga gwakiaria no mwana oria network ni rengekire riro rigwe ndaracokia niho mundu amenyagira ni tuorano kamuri haro na ndirakuigwa to ndaracokia na nikio ngai atombire ndurire ciothe ginya thungu ginya gikuyu ginya njaruo mundu akiaririo ni etikagia atiriri riu no akeigwa na rira tomire hau ri ungihe mundu horo wa gukiriire muno igwa uru muno koja kenaga muno ni story cia njaruo tondu metikagia wega muno kinyi tu ng'ono madu matuo matingi kodo nyilo ogirore makodo doka neno you see doka neno ni kuonania garira woka nayo doka neno watu hingiche inyomo tu kejaruo doka neno ukagwa iyo ni communication mundu akigukirira ni arikanirie nawe na ni ndurire ciothe ona thungu ni tukoretwo nao and they say ya koja thungu metikagia ginyokona ginyo muthungu etikagia ginya na node ya yes I got you ukaigwa ginya wari aria maragia tare gutahika waya matharigo mahagara kala nani arauga tawe uria we do you get back the answer in your prayers? Oh my. Whichever the language you pray in, does your altar communicate back to you? Now, we are getting somewhere. Hannah wa Biblia. And I'm food in the sand. On a corner, Mary Madhu hit that part. The pastor, I'll call you back again. Are you gonna get created? Ihida in any mono. Open for me. Just open. Akerera ekego gona ine. Akiugaga koro wajigwa gitaka maithori uguo. Koro wajigwa uheka na baba uheka he. Ogo tigwa hoyaga bere aragia bere ni toko ari na toko
Ngai ni wana Penina tathina mbere kuga athireketie muno atindaga oguo ndatuma ciana ciake ikanyira ahikite ta nie cikanuma acituma itingithie Ajitaga thata. Ajitaga thata. Kujira akanuma oguo niguo aturaga kigongona-inĩ raga Ngai mundu mukoyo ona no nyende muthenya mwe Ngai ukamuconora umuonie tu ateti kio giake gitumite gia ciana niyo heanaga akirira year after year talking not communicating. One day came akimenya ino ni bara na bara ndirogwo ni irimu thigari ici wonaga guku bara na mishinga they have gone for training riu tiga thigari KDF na ndiye kana muthi meguku aria oiguga ni jeshi letu la taifa aria mena mishinga magituruirira Somalia na mabũrũri maria mangi twina jeshi citu mabũrũri maingi muno kuri me Somalia kuri me Congo kuri me kungi na nikugoca Ngai tondu jeshi ya Kenya mwamona mahuragira ithurutia ni andu matambulikanite in the whole world jeshi citu itire itheru jeshi cia Kenya ni cio ikaine in Africa. They are the best trained. And let me tell you, training ya mathiaga ona mujeshi wira miaka 30 no athia training na ikaraga kandora muhura thimu kamuria weko ni turacokire mutitu weka atia training ukamuria mundu wi jeshi ni miaka 20 another training tondu riri ni adutite kurua bara Goto di muthigari mwegoritaine yatole teidosh ajohaga muhotoro tine godika konino nendo ciakwa weaga magoroma kwa ienya tengera tathoriga kaune kindari horo wake iyo ni barathe ateni adutite kurwa bara wega ndikagia ngundiko aya marwaga aya ri toka haha murui uyu wa ngundi uyu tone agiturinite ngundi ena muoro totale mwega henya mumwitaga hapa kati cikagio atia kuhura ate hana Kigothaga either guthe haha na haha onania na mundu ungi onania na mundu ungi tiga kuonania na nie uka yonanie na uyu we uka coka we kianjatha mundu wina nyama cia kuhurwo uka uyu nie ndikuhurwo ate apakati igothaga ha apakati igothaga haha kana haha haha kwi the Jews kana baru haha icio nicio apakati cianda ni kuri itagwo hook agiga guoko uruo karingira haha ni huku itagwo tubo seed ni dawa ya nda guti ngudi cianda good cianda ri ikoragwo iri good straight itagwo straight kick okay na igothaga kuma haha guikuruka nikio mundu anyitite gudio nikio na nikio gitino mamutinde mugiko gutonda muteya mathaa maingi mugithika uguo tondu otindio githiuruko gikago ginya muteyaga mathaa niki andu angu tondu ogwati ni kuringwo mutwe kana kuringwo hakuhi na githuri kana nda na ni makimatanuko mukoragwo na mukanua tondu uringwo magego mathe maitike sawa wathomire Bible verse K hau hatire ni muhari uri kuugaga maundu mau na ngane hau moko inaga hane rutete wa uguo we niki wekire no kwiriria ugethie kurutwo ni Bible wathomire acha niki wekire training ugikora mwarimu ngikora mwarimu agigufundithia uguo tiro hawa guikurukiire acha nguga ni mahoya tiraini okire tiraini ya ikurukire tiraini ya Q raina abi acha tiraini acha wokiraga thaa cigana 10:30 uthiku training niguo ngoro training ira involve kinya kuima
Kira ni ha tigo ko ina ni adutete kara nora ine toro wokira inya. Woya mugate wa haka blue body ijithatha to tamaterethi. Tamaterethi ijithatha to guo. Ni adutete kara. Training involves sacrifice. A lot of sacrifice. Hedo ni ukuri aba icio 10. Asa. Eno mic ni rani fail. This is not doing me good. 1 2 1 2. Okay, nenyiti ore getuthika. No ndirona the battery is going off. Yes. Now, yes. Hedo ore ka training icio kore irio mwarimu akorago avoid. A lot. A lot. Nekera kau. A lot of food. Kore irio okwa avoid. Ni ubataraga gucenjia a lot of food. Kweima. Ogwo ndungijira pasta sa ni uratraini gutuika muthaki wa mubira wa ngudi no raringanya nuthu wi wiki ndungituika na iria ikombe igire ngima nuthu mutu ndungituika icio ni starch na proteins ndungituika tondu irio icio ciaiyura mwiri ihingaga mikiha iria itumaga utuike active utekunoga naya ari. What discipline, spiritual discipline okoragwo nayo we ya gutuika muthigari mwega bara-ini ino? What spiritual discipline? Amwanyu na matiwe nikimeka kwa Ngai. Hena kweima, hena kurega maundu mange, hena mange kugo na konu gukura kwa ndigweka gwehoka Ngai, hena gutuika focused. Ogiyo kikona mange warega, mange wetekira. Nekinyo gikoe mundu machua. Kwa Ngai gutikaragwo ni akimemia. Kememia. Yado amamemagia. Kamemia oguo. Acoka akago. Ndio kuri andu ona kanitha ni munde fora. No aturaga o mutikamuona no mucoka mukona ringi mweri ritari mwaruta kiongo. Kamumemia. Agacoka. Muthuri wa kanitha ni Mugideoni no mumuonaga mere mwaka acomoreire mutwe haha u karoro ria murekana hinde ya giathi hinde ya giathi no batithio na riria kwina kiundu ugacoka mukona. That's not a discipline of faith. Hekedo gitagwo consistency and resilience. If you're not consistent, Hemudu mwe Pastor Muriithi athire kwa munabii akirwo ni munabii atiriri na Bible-ini ndiwe jana ni kumenya handu hau ni ha akirwo ikia megui dirisha-ini ageikia wa ageikia wa keri wa ageikia wa gatatu wa ageikia wa kana wa akinoga agicoka he munabii tamenya munabii amuonire akirira akimuria oi wagiko guo niki riu ni undu wa guikia maita manari ukahotana o mana no ko waikia mugwanjari no mongikahotana ndakura gutingirira gwaku nikuo success yaku. Amen. Ruga relax in faith. Na ndirakwirire Sunday na ningugucokerera akwa wi mu Kristiano kindirio Kristiano ini akwa wi wakwa gotho ngabiu uti utikwania magongona akwa wi wakwa ngomi hura weru ona tumia re meguku ndugota gututigaga haho gatwaro na guku mikuru ukarua na Sunday wi hatu kuhege athi wethi urue na uikario ru naku wacha kushanganya imani yako ndoikana na Ngai emwe kana Mungu akora priesthood no igwa kadere na kirathimo gyaku thie furu na wendo mutheri na kirathimo kia Ngai. If Bishop JJ does not have your blessings now igwe nduri na kuingirana nani hatiri attachment with me madago that you don't waste your time here in the offerings because there is no communication with the altar. If you reject the message you reject the messenger. Ogemena message you menaga ginya messenger dogemena modo wende mwana wake asa to akarikade kusamania nawe ikwire nirenda gukuhikia wanga I love you I come and do it when I see you
you my heart paragasha. Shoka mwena na nedekana. Akura nikahe kangairitu. Orohetia uge nikahe. Kuma hau mundu ora najia kurenga maki. Na kore boys yu kuhenia mundu atiri thina ni gukwenda uguo nginya mwana. Ukanake kana kihiki. Mwana ari gutire wanyoka no ngari muigua ati nugutheca. No ngari thumu kana mwana na ukahikio. No thutha wa thikũ ciganona. Mukumiri uria mwana waku arakumu. Ehera haha nugu ukarigo Ngai. Agacoka wega gwita sweetheart. No mwana waku nginya karohitukira hau akiria. We haria mwana haha kana njita irio ici. Already umenye mundu voire kindu giaku ona we ndakwendete. Na tondu nduraga mwana ri nigetha mukiendane na mundurume uyu ri ona kana kamagwo iria ri kana amiraga gukiri oya mwana waku coka igithurai. Ona kana ari mugurire ngari no gakirwo mundu angikuhikia kumenera ciana iria kuya nacio coka kamuru. No ri nyu mwendete bia ta huko. Kavona uragirwo mwana Monica. Kai mugikuya ari mukigwa kiuga kwenda ng'ombe. Nekwenda kamukwa. If you love me, you love my God. Akode bishop waku na ni wenyendete. Ho kiria Ngai ekiraga thiini giaku no kiri guteithagia. If you don't, ndaguthaitha hama pore pore. Kahora uthome umuthi tu. Uthi hari ati ngoro ya mutungatiri ucio na roho wake ni umwe nawe no ukarathimika. Na ndugota wikara hau gitita. Ni maundu marabundithagia timo witikitie. Wewe hau ugikurukirio raini cia nabii, weci oromomoku. Te nonio kioro kia momoka. Nonio sa James agikimanjahi. Nonio sa pastor Murithia kiripe ya thurware. Tutigithio goroki ithui. Isi kanisa la nabii, this is a priesthood fellowship church. Kanisa la kuhani, kanisa la nabii. Na tondu siku cia kiunabii ri. Tuthikuo. Ugo getinda mukiratha murathanire nginya hwaini. Magitengeranagia gugatuka. Uyu raini ya kiu no akorege ati. Jehova raina, riva kada. Na goge ikorokie tioguo. Riva kuria raini ya raika. Magatengerania gugatuka. Magafiririka nura moria. Nikihoto kiao enda huko. Haha tukirathimo tondu guku gutire raini ona ya ero tiga ya ti. Ciothe ni nenge. Tutiraga ciara ngiro twatiga kucirihira. Iture utiritu. Tutiraga raini icio ni ciara ngiro. Ithu turi athinjiri tubirivite no athinjiri nikio onaga andu haha magithinja. No cio niguo muthingi witu. Na wale mari raini ya skill na kou ne konge kayoro mateithia. Thie kuo lakini tisusumbue. Tinyo nyonire ciamani wa kanitha enjaga. Nikio urenda na ciamani no mutumia ora muone enjaga ate. Unaona ciamani kiwa uti aje. Ndugi uri urenda no mundu mwaganu hakiri-ini we. Nyonire mutungatiri inamanite ni malaria. Meza 4222 maumivu ikizidi muone daktari. So I'm talking about communication. If your altar is not connected with you, you lack commitment. Commitment comes with attachment. Onake kono mwire tu daudi anake haha nitiramwenda ndimuhikie na ciarite na njaruo kana waria ndire na undu ngingi katika kumwenda na nyende ciana icio because I decided to be committed. I decided to be attached. So if you love your church, have commitment. Attach yourself with your altar. Davira hede mwe ko gotureini aga ke haria buruburu ndira wanjirite tuhije wabu nderirwo karumuta gaka nie maundu mange ndingihota karumuta gaka ngirothiruruke maita 10 na ni haha ndahurara ondigire 6 muthenya wa mbere wa keri ngiuka njui ni ekunyihia kinjira 12 nikuo ngirongerera handu ha 8 12 muthenya wa gatatu tutionanire angorire fatuna kinjira uritoroka. There are a lot of pain. A lot of pain. Yeah. And the Bible talks about training. And it is there in the book of Timothy.
akimura horo wa training. Training ni kucenjia from your norm to something new. Mundu thaisi angiandikwo kwa jeshi. Wira uria ungikorwo wi murito ni kumuruta o mundu. Oraya na muthigari wothe muona mataritha. Na muona mujesi na mucinga. Mucinga ti wa kurithia. Ti muti wa gukanda migate. Ni ya kuua na ni kuua mutu. Na mundu ndaciaritwo muragani. Nigetha garurwo rutwo tha. Atuikete no akuhura rithathi na acokererie. Taru imwana cito I call them my sons, Tony and my brother. Marokete muci hindi gikunyona. Mama moragia atiriri. Uru woraga. Ona ndangimwira ye agatheka ati. Kamura mam nikio uroria muragani. Unauliza muuaji nini? Te uroria muragani ka ni to uritie mundu wa githinjira uri wathinja. Mundu cina mucinga na rithathi cio ira mwiri uguo. Arahura mundu rithathi. Na undu ucio tigwa ciaritwo hana tondu gwitu gutire muragani. No riu by God's grace twina oragani mugwanja. Na bare ya kathi tutire toraga. No riu twinao. By virtue of training. Ukarutwo tha. Ugacoko kehetiria ati ndehitira bururi witu. Ni kurangira bururi na ni kwathikira president wa bururi wa Kenya. Ate mwerwo rangirai muhaka uyu. Haha hatikana kire thu. Andu acio magathi meridi. Makomaga mitaro. Mundu agatiga uriri wake. Grace. Ugatiga uriri waku urarage mutaro. Na ngo yaku ni makonia ma muthanga. Kada icio cinjiraga to ni cikiraga tukubia twa cuma. Kwe hende mahuragwo ni thu. Ate makomete ugu haria mari. Maigua gitare njua kali. Ni njua kali kuna mabati mahoro ko uraigwa rithathi iria urahurwo na iria irahurwo mwenza ko igwa kanga ni ure mahuritwo. Na makomete hau na matingeinuka. Iyo ni itagwo training. Inyue no gutinda ukiga amasoja in the army na kafara kanini. Kanini ndongirugama. Kohota muthenya wa mwana wanje kuruma kanitha na ndathinira kwa Ngai. Kohotha rita rimwe na iticoke hwaini. Tokore marutaga ngiri makauga uga ni maita meri ukindirirwo uthunguthiro gaitikira ndaruta ngiri baba ngekinya haria marurui ndiracienda 10k. Tondu Ngai ndahana tawe Ngai tico uguo ugathi ukahituka nginya maroroi ugakinya Kiambu utari ukaga ndigacoka kanitha ni ku ndathiniire kabara kani. Kafara since the days of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. Kuma henda Johana mubatithania kwa Ngai gutire kindu gia kugwira. Aha, gutire kindu gia kugwira ne kugiginyana Gutukurana. Be a serious Christian. Wakinya na mathaa ma kuhinga wira ni undu wa Ngai wa kuhinga. Na ndimwirite kiugo giki kaingi muno. Bare ya Esau ni ndogu kwe bare ya Ithaka. Yule ni ndogu kira bare ya Jakubu. Bare ya Ismaeli ni ndogu kwe bare ya Ithaka. Niki to marora wero-ini ni maturastire Ngai ati no atuthure mai handu hatauma. Hagari mutumia ucio ni onirie muriu. Taru mutoine gate mwana kerera. Oi mami nenyotie. Oi mwana wakwa na gutire mai. Wero-ini mwana wakwa na gutire mai. Mai mara nyuma na momeha. Tareke guoni. Hatiri mai manyue matigaire manini. Just a little bit. I don't need much of it. Thank you. Don't open. Haga kana hagari na mwana wake tondu Sara ni arehe bara. Oheirwo mai na kindu tutaga wine skin. No mo Ibrahim wana gerire Haga. Kimura ke mai magmuthi mukinyuaga. Isaac agetigwa benefit inheritance. So Isaac didn't build the faith. Isaac didn't have marshal for war. You can't imagine where are you hearing me? Isaac atigirwo na ithe na nyina inherit. Koguo ndagire na marshal for any war. No Ishmael had the training wero-ini na nyina. That's why they believed in their God. Ati wero tameraga kedo no ume maguta.
adocio wero ocio tahanda hana muthanga nikuo menjaga maguta. They are rich. Mae makenywa akanegera mwana kanegera nyina no marathi kanegera kana matuikanĩtie na maigatwo nĩ Sara na Ibrahimu kanegera nyina kanegera mwana. Mae nĩ mathi na mewerũ-inĩ gũtirĩ rũĩ gũtirĩ mũciĩ gũtirĩ handũ mangĩhoya mae gũtirĩ ithima gũtirĩ kĩ. Mũtumia ũcio rĩrĩa onire mwana nĩanjia kũdehydrate akenyita kamũtũngi kau agĩgate agĩcoka akĩoya mwana agĩthiĩ akĩmũhitha nguru-inĩ ya kĩhinga akĩmũtindĩkĩrĩria handũ ndakone agĩkua akĩmũtiga akĩrũgama haha akĩnjia kũririkana mwana ũyũ ndiarĩ rape nĩ mũthuri wahenirie na akiuma kwa mũka agĩũka akĩrara na marĩkanire na mũka tondũ nĩ mũka amwĩrĩte oke akĩnjia bitterness akĩnjia kũigua ruo agĩthirikanaga Ngai o rĩmwe akĩrora harĩa aikirie kabũyũ gakwa gathira that empty thing no koya reharehe handũ kamera ĩkuona reharehe. Thank you my brother. Unaitwa nani wewe? Kuria. Thank you. Harĩa kabũyũ aikĩtie hagĩtuthũka gĩthima gĩatuthũka agĩkĩrora akiuga Billy Lahai Loi. Hau nĩho kiugo kĩa Billy Shiba kĩaumire atĩ Billy Shiba Billy Lahai twauma gĩthima kĩa Billy Shiba tũthia kĩa Billy Lahai Loi. Billy Lahai Loi nĩ ruga ya kĩwaria tondũ kũu marĩ nĩ bũrũri wa andũ acio Arabu. Augira Billy Lahai Loi ũguo nĩ kuga Ngai mũnduthũrĩri gĩthima Ngai mũnyoneri Ngai mũndurũrĩri gĩthima akĩgĩra mwana harĩa hithĩte. No, this happened after kũhihinya the last dot agĩtatagĩria mwana na maĩ nĩ mathira. Nĩ maita maigana wĩtĩkio waku ũthirĩte ciĩrĩgĩrĩro igathira ona tacio maratũthikĩria menjera amwe matingĩ afford wakiri amwe matingĩ family ciao itingĩ afford body angĩ nĩ ahe body ya ngiri 30 na ndangiuma kabũyũ nĩ kahihinye kagathira. But where is your muscle? Muscle ciaku cia wĩtĩkio atĩ hatarĩ mũndũ mũtumia no heihu. Without a man a woman can conceive. Mary did it. Mary oria Mary nĩ agũkwĩra you can conceive without a man. Mũndũ ũrĩa watũire gĩthima-inĩ mĩaka 38 wamwona mũria in the scripture atĩrĩrĩ ũguo raini nĩ cenjagia handũ ha kuma na mbere kanjia na thutha. It can happen. Build your faith. Jera no yo ketiga iria oĩ we kandeo ya mwathani akĩrĩ cuguri-inĩ ciake ũguo ona handũ hena andũ aingĩ hihi oriria vita nĩkĩ haha akĩrwo mwathani haha nĩho hetagwo Bethisaida haha nĩho haikaraga andũ arĩa mahonagio nĩ mũraika thaa 7 akiuga na ndarĩ na ũhoro acoka akĩona gathuri gatigĩtwo gĩgeta we mũthee nĩ ũkwenda kũhonio aya angĩ othe akĩmatiga ũguo raini no yanjie na thutha ũguo no ũtongi ũtarĩ na Godfather ũguo no ũthome no ũheo gĩtĩo ũtarĩ mũthomu ũguo to nginya onoge nĩguo rĩe ũguo to nginya ũthithine nĩguo rĩe na thĩna wakwa wĩha. Build your muscle. Connect yourself with your altar. Koreciria ndabasi ũreciria kwarĩire tũigana mbikira nĩgetha igũrũ rĩ notice mĩrĩ tu ndũikare position-inĩ ũndũ kĩgongona kĩrako notice tĩ no gĩke Google erute we the altar no Google ume we kaĩ hau mire mĩrĩ nĩkĩ. So virgins were many, but why Mary? Kwani arwaru aingĩ gĩthima-inĩ kĩa Bethisaida? Why this man? Why? You are pampered princes, prince and princess. Ate na muhana ithaka mwe mucie na muna baba wanyu na mamu wanyu, so no problem. Hau nĩ ngũka na mweni ũndirikanie tondũ wĩna mamu wanyu na baba wanyu, no problem. It's a comfort zone. I'll come there. Na ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa mũrandora.
kuna nini kira giki mwaka uyu turathire inywe bumper. I'll teach you the dynamics